Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kuhoya na guthathaiya ni kuigaga ngoro na uturo witu mbere. Twinyarĩrĩ-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ma, tondũ no watona tuonaga na rĩrĩa twarĩ kũu Babironi tũriohe mawaganu-inĩ, tũinamĩrĩire kuo nĩgetha tũrĩe na tũnyue, no nĩ gũkũrakaria twakũrakaragia. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tuiguerethaga tũrũme karĩ riri, na nikio kiumia giki gĩa tarĩki 14 mweri wa 4 tũrakũria na gĩtĩo ũgeetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa worship experience kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, twanĩrĩra tuoiga we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Ndugatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndugatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndugatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndugatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai na njĩra ya nyĩmbo tũgĩtongorio nĩ Apostle Ruben mena Theophilus Band. Tumuhoe na manaroho. Unastahili kuinuliwa usiku wa leo. Mwambie Mungu, moyo wangu una sababu ya kukuambia ni asanti, una sababu ya kukuinua, una sababu ya kukuinua usiku wa leo. Ngai Mũmbi wa igũrũ na thĩ wĩ mũtheru, nĩguo tũiga mũthenya wa ũmũthĩ gũthera nĩwe Ngai. Oroho tutongoretio nĩ Roho Mũtheru turike thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai na Bishop John Gĩthĩrĩ. Mũthamaki Beni-Hadadi akĩhetera mũndũ ũgwĩtwo Elisha, Ngai aramũhe ũgĩ ta wa Elisha. Nĩ tarĩki 14 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Theophilus Church Githurai 44 ĩ along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Station. We mũnyiti ũgeni.
maitu. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Munyita mamwana mikana utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimuria uri Ngai nake Jesu akimwira na mandingai-ini ukanyona. Munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Jesu athiĩ kũhoya nĩ ahumbirwo riri wa igũrũ na riri wa igũrũ woka igũrũ rĩa Jesu Kristo agĩthigina thakame. Maandĩko moigaga nayo njoya-rĩ nĩ thakame. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda wĩcirie. Rĩrĩa thiginire thakame, matata ma thakame, igũrũ nĩguo rĩarĩkirie kũruta igongona rĩarĩo. Agĩtũmĩrwo araika Ngai magĩũka makĩmũtungatĩra. Maandĩko moigaga agĩkenga mũno na akĩhenia mũno. Nacio nguo iria ehumbĩte igĩthakara mũno. Ũcio nĩ riri wa igũrũ. Ngoro icio cianyu itigacenjio nĩ mũndũ. Meciria macio manyu matikagarũrwo nĩ mũndũ. Tondũ niĩ ti niĩ ngũthurĩte. Toko ingĩthura ũrĩa mũtongu mũno. Toko ingĩthura ũrĩa mũthaka mũno. Bwana asifiwe sana. No ituge cia wĩra wa Mwathani, ngoro njega na meciria mega na iroto cia kwarĩrio ciumanĩte na kũrĩ Ngai cithuragwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ na manaina rwĩmbo rwa tha
maiguirwo tha na nĩ maheni. Tathirikana mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesu. Ũmwe nĩ kũrumana ararumana mũtharaba-inĩ, no ũcio ũngĩ nĩ gũthaithana arathaithana. We, atĩ nĩ ũringaga ciama, atĩ nĩ ũhonokanagia. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhonokie no tũhonokie. Ũcio ũngĩ nake akĩmwĩra o ciugo iria mwĩrire. Akĩmwĩra ithuĩ tũnyitĩtwo nawe nĩ tondũ wa waganu witũ na nĩ tondũ wa wĩhia witũ wa ũici. Tũkoretwo tũraicia ngeta na ngũcie maiyaga nginya mabengi marĩa manene ma thĩ aici acio, na ngũcie nĩ maiyaga nginya mbeca cia bũrũri. Yarĩ mĩkora nĩ mĩitũ, wona ĩkĩambwo nĩ mĩitũ yũĩkaine, yaiyĩte nginya mbeca cia kaunti igathira. Na kũrĩa maheo ũtongoria mandĩkaga andũ ao, na arĩa maramenya matingĩ magarũrũka. Nĩ mĩitũ. Akĩmwĩra Mwathani nĩ ũkandirikana wacoka. Akĩrwo ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Rĩu nĩ irĩithia. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Kuhoya na guthathaia nĩ kũigaga ngoro na ũtũũro witũ mbere. Tũinyarĩro-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ma, tondũ no watona tuonagwo na rĩrĩa twarĩ kũu Babironi, tũriohe mawaganu-inĩ, tũinamĩrĩire kuo nĩgetha tũrĩe na tũnyue, no nĩ gũkũrakaria twakũrakaragia. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha gatũrũme karĩ riri. Na nĩkĩo kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 14 mweri wa 4 tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa worship experience kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno, we Ngai wa igũrũ, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Tũteithie, ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo. Ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Nĩ ũgoka tũthathaie Ngai na njĩra ya nyĩmbo tũgĩtongorio nĩ Apostle Ruben mena Theophilus Band. Tumuhoe na manaroho. Unastahili kuinuliwa usiku wa leo. Mwambie Mungu, moyo wangu una sababu ya kukuambia ni asanti, una sababu ya kukuinua, una sababu ya kukuinua usiku wa leo. Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ wĩ mũtheru, nĩguo tũiga mũthenya wa ũmũthĩ gũthera nĩwe Ngai. Oroho tutongoretio nĩ Roho Mũtheru turike thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai na Bishop John Githiri. Mũthamaki Beni-Hadadi akĩhetera mũndũ ũgwĩtwo Elisha, Ngai aramũhe ũgĩta wa Elisha. Nĩ tarĩki 14 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Theophilus Church Githurai 44 ĩ along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Station. We mũnyiti ũgeni. Bishop John Githiri.
Titheru we Ngai uri hinya na Ngai uri hoti. Ndahoya utherio na kwamurwo niwe rucini ruru. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe ni tondu ni uri hinya muingi Ngai. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ ĩtũiganĩte. Ĩno ĩtoragia Saitani na ĩgatoria Ndamathia na ĩgatoria mũcukani. Nikĩo twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa mũcukani. Twahoya kwamũrwo nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Ndamathia. Twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Saitani. Nĩ thengiũ Ngai. Thakame ĩno nĩ ĩtoragia wara wa nyamũ ya thĩ, nĩ ĩtoragia wara wa nyoka, ĩgatoria wara wothe wa Ndamathia. Rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra bũrũri wa Isiraeli. Nĩ waku bũrũri ũyũ, nĩ waku wa kĩĩranĩro, Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ kĩhumo kĩa mũrataguo Iburahĩmu, na nĩ ngũkũririkania ciĩranĩro werĩire Iburahĩmu. Wamwĩrire nĩ akaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ũkĩmwĩra nĩ ekũingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ. Thutha wa gwĩtĩkĩra ũmuonie harĩa gũkũrutĩra igongona, ũguo bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ tũkũremeire, onaguo no ũkũremeire Mwathani, twahoya ũtũrekere na ũrekere andũ othe a Isiraeli. Jehova mũigua tha we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Igua tha nĩ tondũ wa ciana nyinyi, ciana cia ngenge. Igua tha nĩ tondũ wa athuri akũrũ na atumia akũrũ arĩa matarĩ na hinya na ũhoti. Nĩ kũrĩ matangĩhota kuma gĩkĩro gĩkĩ mathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, na tondũ nĩ andũ aku marũmbũiye. Nĩ njũĩ nĩ mehia, nĩ njũĩ nĩ waganu, nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ngoro makũirĩtie nĩ tondũ wa mehia na mawaganu mao. Ngai marekere nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo. Mathambie no matherie nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ona ithuĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũirĩtio ngoro nĩ mehia na mawaganu maitũ. Twagũthaitha ũtũrekere. Tũhe gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, na tondũ ũratwĩrira na mũgambo mũnene tũingĩre hema-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũingĩra hema. Nĩ ihinda Ngai kĩgongona kĩama tũthomete na tũkaigua. Tuonete maũndũ marĩa marĩ kuo ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Tũthomete ũhoro wa mothamaki gũkĩrĩra mothamaki marĩa mangĩ. Tũthomete ũhoro wa ndũrĩrĩ gũkĩrĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio na ũgatũnenehera mũno. Ũhoro wa hĩa iria 10 na hĩa iria 7. Nĩ kũrĩ hĩa, nĩ kũrĩ ũthamaki ũgũthengio na ũthire thĩinĩ wa thĩ. Tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Mũmena Kristo nĩ arahũkĩte na njĩra nene, nĩgetha nyararithie na acambithie rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No tondũ wĩ Ngai, rũĩrĩra kanitha waku kĩũmbe, ũrĩa ũragũrire na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ andũ tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ andũ members are Theophilus online members. Nĩ members are Theophilus Church. Na nĩ maiguĩte mũgambo wa kũingĩra hema-inĩ.
Muthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũhoete nao na tũkaranĩria nao, na nĩ tondũ wa gakundi gaka kanini gatoĩkaine na gatangĩtaũkĩka. Lekera bũrũri ũyũ wa Isiraeli ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ njũĩ ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma igũrũ rĩerũ, ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona itekaga maũndũ mega moiki igũrũ nĩ ndĩrĩũĩ nĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na araika arĩa matũmagwo makonohe nĩ Jehova Jire, na araika arĩa matũmagwo makarũe kana makahorerie nĩ Jehova mwene ũhoti. Ĩtĩkĩra kwĩgocithia na bũrũri ũyũ Mwathani, ũrũĩrĩre na wohere mehia maguo na ũhotanĩre. Gũthaithana gwitũ Ngai wakwa Mwathani wakwa no kuoneke kũrĩ kĩworimũ. Mahoya maitũ no monekane ta matakinyanĩrĩtie ithimi, no tũĩ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndirĩ hĩndĩ ngakorwo ngĩgũtetia ũthamaki-inĩ waku na mũrutĩre-inĩ waku wa wĩra, tondũ mbara ĩno ĩkuo ĩngĩatũkorerera bũrũri wa Isiraeli. No ũkĩrehe kĩhuhũkanio nĩgetha tũkanje ng'endo ici. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũtharaga andũ aku, nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, na ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũnjĩhokeire gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Niĩ hamwe na ndungata yaku tũrĩ hamwe na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama twathurĩte na tũkorota. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kĩmako. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kũinaina. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria gĩkuũ maitho-inĩ maitũ. No nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma Isiraeli. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma andũ arĩa aitũ marĩ kuo, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene kĩa anake tũhoeire, arĩa makoretwo matũrĩinĩtwo kĩnjeci na rĩu nĩ maingĩrĩte mũtitũ kana kũrĩa maingĩrĩte. Jehova, gũtirĩ ona ũmwe ũtekumĩra. Gũtirĩ ona ũmwe hoeire na ndathimĩte ũtekumĩra mbara-inĩ ĩno. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, nĩ ngũkenio nĩ wĩhokeku waku. Igũrũ rĩa magongona marĩa mothe tũrutĩte nĩo mamũkĩrĩte, na nĩ ndĩrakwĩrire tũingĩrĩte hema hamwe na ciana citũ. Ũguo ona icio ciĩ nja mbara-inĩ ciĩ thĩinĩ wa hema. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũguũrio wa ũũgĩ nĩ waku na ũmenyo nĩ waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũhithĩte ndundu kiugo-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio na mabuku marĩa tũkoretwo tũgĩthoma mabuku matiganĩte, nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa mahinda maya. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũtaũku na ũmenyo Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Mbara ĩno tũtingĩmĩorota tuge yumĩte kusimu. Mbara ĩno nĩ yaku Ngai. Wĩgocithie nayo no mĩhũthahũthie. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama kũrũthĩrĩria thakame ĩraitĩka ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Na tondũ nĩ maithe na manyina mehĩtie, ona ciana ici igakorwo iciarĩirwo mehia-inĩ na waganu-inĩ. Jehova, ririkana maandĩko maku matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Eheria thithi wa ciari magego-inĩ mao nĩ tondũ wa rũciaro
nĩ tondũ wa ngenge na nĩ tondũ wa mehia marĩa mehĩtio nĩ maithe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha no maririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, na ti bũrũri wĩ kĩriga moko-inĩ maku. Nĩ bũrũri ũĩ na nĩwe ũrathimĩte. Ona magũkararia na moina njĩra ciaku, tiga kũriganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria werĩire Iburahĩmu. Na tondũ nĩ mũrataguo na nĩ mwarĩ ngwatanĩro nake na nĩ mũtũrĩtie ngwatanĩro nake, o ũguo wamũceragĩra arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũcerera bũrũri wa Isiraeli. Na weka ũguo, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Tũtingĩgwatha na tũtingĩthĩgĩrĩria gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Nĩ gũgũthaitha tũgũgũthaitha mũno, Ngai wa igũrũ. Nĩ gũkũnenehia tũgũkũnenehia mũno, mũrĩithi mwega. Nĩ gũkwambararia tũgũkwambararia mũno. Ona rĩrĩ ũreka ũru wĩ Ngai, rĩrĩ ũreka wega ũkoragwo rĩ Ngai, tondũ wĩgocithagia na ciothe. Rĩrĩa gwĩ kũrũrũ wĩ Ngai, rĩrĩa gwĩ kũhũthũ wĩ Ngai. Reke thakame ya ciana ĩtige gũitĩkanga, reke thakame ya andũ ethĩ ĩtige gũitĩkanga. Thakame ĩno Jehova Jire, Ngai kĩgongona kĩa ma, reke ĩtige gũitĩkanga, tondũ wanangi wa ciana ici, mũkaya wa ciana ici nĩ ũkinyĩrĩire matũ-inĩ maya makwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngaĩirwo nĩyo, nĩ tũkaĩirwo nĩyo, twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ na rĩũrĩro ritũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Covenant Prayers kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 89. Tũgĩe kĩrĩko nawe, Ngai wa igũrũ, atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũkuũrũrũia ngoro yaku, nĩ tondũ nĩwe mwene ithuĩ. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maku. Jehova, ndũkareke ũnyararwo nĩ mũmena Kristo. Ũyũ nĩ uge waku wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Ndũkareke ũthekererwo nĩ mũmena Kristo. Andũ aya ona maganĩte, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marekere, tondũ nowe ũratũmire mũrũguo aite thakame ithenya-inĩ rĩa Isiraeli. Ũhonokio wonekane thĩinĩ wa Isiraeli, no ugĩte nĩ waregirwo kuo, na nĩkĩo waikirio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, na andũ a ndũrĩrĩ makĩwamũkĩra na makĩũiyũkia. Ũguo ithuĩ nĩ gũciarithanio twaciarithanirio na mũtĩ wa mũgũnda, tondũ ithuĩ twarĩ mũtĩ wa kĩrĩti, no tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Na nĩkĩo tũrũgamĩte mwanya-inĩ tũgĩthaithanĩrĩra mũtĩ wa mũgũnda, tũgĩkwĩra ũririkane mũkũyũ wa ũrumĩire Isiraeli. Jehova, nĩ tondũ wa kwaga maciaro, ona rĩu maciaro no mage Isiraeli, no ririkana mĩario yaku na Iburahĩmu. Ririkana mĩario yaku na Jakubu. Ririkana kĩrĩko gĩaku na Isaac. Na tondũ ndũgarũraga uge waku, ringwo nĩ tha Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ciĩranĩro. Nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ũrĩa ugĩte nĩ ũkũhingia. No hĩndĩ ya ruo tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũkwaganĩire Ngai. Nĩ njũĩ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Nĩ tũgerete njĩra itangĩkũgocithia, no tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. We ũiyũkagia mahoya ma Alawii, na tondũ ndũrĩ Mũlawii ũgeraga ngero,
utamucirithĩtie na ũtamwarĩirie na njĩra ya iroto na cioneki. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete, no ũthĩnjĩri wothe na ũruti wa magongona ũheaga mũhĩrĩga wa Lawi. Ndambararia moko gwakwa na igũrũ ngĩkwĩra ũririkane Isiraeli. Hĩndĩ ya ruo rũrũ Mwathani, tuĩka wa gũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana kwao. Kũngĩkinyanĩra Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtũigua, nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Daudi, rĩrĩa arutĩire thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi. Nĩ gĩkuũ kĩerekeire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Isiraeli, no igongona rĩa Mũlawi ũkĩrĩamũkĩra, na mũraika akĩrwo acokie rũhiũ njora narua narua, nĩ tondũ igongona nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte. Kũngĩkinyanĩra nĩ wĩtĩkĩrĩte magongona marĩa mothe ndutĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndĩ mũhĩrĩga-inĩ wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũrĩa wĩhokeire wĩra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, cokia rũhiũ njora no tige marakara Ngai witũ. Cokia rũhiũ njora no horerie mbara ĩno, tondũ ĩrorete kũnyitana ya mabũrũri na mabũrũri. Nĩ kũgĩa na mbũkĩrĩra nene Mwathani, no nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua. Na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene riri. Ndũkarore guoko gũkũ nyambararĩtie, rora thakame ya mũrũguo, nĩ tondũ nĩwe thambĩtie guoko gũkũ na ĩgagũtheria. Ndũkae kũrũthĩrĩria guoko gũkũ nĩ gũthahu na nĩ gũthatu, no thakame ya mũrũguo Jehova Jire rũthĩrĩria rĩo. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, horeria ũru wothe no horeria marakara. Andũ aya nĩ megũgwathĩkĩra, nĩ megũkũigua na nĩ megũkũrũmĩrĩra. Angĩkorwo nĩ kũmarahũra wa marahũra kĩroho, Jehova hiũhia narua mũrĩithi na mũnabii wa kũmahe kiugo thĩinĩ wa Hosea 14. Atĩ we Isiraeli nĩ kũgũa ũgũĩte, we Isiraeli nĩ gũkoma ũkomete, no ũgeka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai, ũgeka maũndũ marĩa matararambararithia Ngai. Tũragũthaitha twĩna ruo rwa ngoro nĩ tondũ wa amwe aitũ arĩa twendete na tũnyitanagĩra nao, na tondũ nĩ maiguĩtie ũrutani wa gũtonya thĩinĩ wa hema, no ũndũ ũyũ tũkawanĩrĩra mũno na tũkawaria mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iguĩra rũciaro rũrũ tha. Iguĩrĩra aya tha, aya manyitagĩrĩra hĩa cia kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na tondũ nĩ gĩgũkũgocithia thĩ ĩno yothe Ngai, Jehova, tiga gũkira tũkĩrĩraga maithori, tiga gũkira tũgĩthaithanaga Ngai, tiga gũkira tũgĩgwĩtaga Abba Father, tiga gũkira tũkiugaga Efatha. Hingũka ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũtũthikĩrĩrie no tũigue. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai. Thakame yaku nĩ itĩkĩte thĩinĩ wa Isiraeli, thakame yaku no njigũ mũtharaba igũrũ. Reke thambie na etherie waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, nĩgetha marakara ma Ngai Ithe matige gũkinyĩrĩra bũrũri ũyũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ndĩnyihĩtie mũno, njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na ndĩrakũhoya ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa Kiambu County, itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ. Gĩtũmi kĩa ngũgwetera itũũra rĩrĩ na ngũririkania Mwathani, nĩ tondũ maandĩko nĩ marĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ahibirania
atĩ o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria mathagu tũcui ngurue-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo noguo Mũisiraeli agacokanĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wanagĩa thĩna wa bomb blast, Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Mũkenya. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wamomokeirwo nĩ nyũmba ya mbarĩ ya kĩhonge, ngũkũririkania Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Akenya. Nĩkĩo ndikũigua thĩna kana kĩeha ngĩrũgama mwanya-inĩ ngĩkwĩra ũtũririkanĩre bũrũri ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kwanekĩka maũndũ maingĩ na makaigua mbui tũmarĩa mbere, ona ithuĩ tũririkanĩre o Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũtheru Isiraeli kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Teithia mũrũguo ũyũ wambrekire ambwo mũtharaba igũrũ. Teithia thakame ĩno yaitĩkire. Teithia ruo rũrĩa iguire na njĩra ya gũthahũra bũrũri ũyũ. Marekere Ngai. Tũrekere Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mena ruo twĩna ruo, mena thĩna twĩna thĩna, kwĩna kĩrĩro twĩna kĩrĩro, nĩ tondũ nĩ bũrũri tũtĩĩte. Wĩ moko-inĩ maku, ũrĩithie na wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Tũinyarĩro-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ma, tondũ no tuonagwo na rĩrĩa twarĩ kũu Babironi, tũriohe mawaganu-inĩ, tũinamĩrĩire kuo nĩgetha tũrĩe na tũnyue, no nĩ gũkũrakaria twakũrakaragia. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha gatũrũme karĩ riri. Na nĩkĩo kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 14 mweri wa 4 tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa worship experience kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Tũteithie, ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Nĩ ũgoka tũthathaie Ngai na njĩra ya nyĩmbo tũgĩtongorio nĩ Apostle Ruben mena Theophilus Band. Tumuhoe na manaroho. Unastahili kuinuliwa usiku wa leo. Mwambie Mungu, moyo wangu una sababu ya kukuambia ni asanti, una sababu ya kukuinua, una sababu ya kukuinua usiku wa leo. Ngai Mũmbi wa igũrũ na thĩ wĩ mũtheru, nĩguo tũiga mũthenya wa ũmũthĩ gũthera nĩwe Ngai. Oroho tutongoretio nĩ Roho Mũtheru turike thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai na Bishop John Gĩthĩrĩ. Mũthamaki Beni-Hadadi akĩhetera mũndũ ũgwĩtwo Elisha,
kaiyara umuheo gitawa Elisha. Nĩ tarĩki 14 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Theophilus Church Githurai 44 along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Station. We mũnyiti ũgeni. Bishop John Githiri. Kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
Jakubu arubayo aurirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo natho omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngakena ni kumenya nie ni nie ngwirirwo mutharaba iguru na nie ni nie thuritwo na ngamurwo wega-ini na utugi-ini wa Ngai na ngagoca Ngai uyu ni tondu ni mwihokeku na ni mutugi njitagwo Archbishop John Githiri na ngakenio ni Ngai ni tondu wa kuhonokia ona ni tondu wa guthura na kunyamura na ngatua matua mega na marumu guikara thiini wa kiugo kia Ngai itari na nganja itari na njika kana njiriri na itari na undu ona umwe urangitira hinya wi karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV na wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini maria tukoragwo tukinyitanira nawe na maria tukoretwo tugithii na mbere namo tukiruta urutani kana tukoretwo twi thiini wa Bible study kiugo-ini kia Ngai na tugatwarana na roho wa Ngai roho mutheru uria tutwarithitie muthenya wa umuthi kuri ona uria Ngai atuhaririirie kuri ona uria Ngai arenda tuigue na tuike na ni wega gwathikira mugambo wa Ngai Mwathani arogocwo rekei tuhoe nigetha twambiririe utungata uria Ngai witu atuhaririirie ngutiite muno Ngai wa iguru na ngakwinyihiria ni tondu wa tha ciaku ni thengio ni tondu wa uhonokio waku tugeragira miaki-ini na ndurekaga tucinwo nio tugeragira njũĩ-inĩ na ndurekaga ituthererie ona kana turindwo nicio Ngai ni thengio twagerera marima-inĩ ni ututhikagira uguo ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya wi Ngai muthemba uria mwega Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga rekaga tukahituka kigeranio giaku Ngai no karekaga Jehova tukagia na ugi no menyo no tauku wa kiugo giaku ni thengio ni gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri na ni thengio ni gutuhe mathaa maya kuri aria mari kuraihu kuri aria mari gukuhi ugatunyitithania ni tondu wa kiugo giaku Jesu muthamaki wa thamaki uroteo na urokumio thino kwi maundu maria twicukagira Ngai kirindi kuri maundu maria matwicukagira no ngagutia tondu iguru kuri uria ritui muthamaki wa thamaki ndi moko-ini maku huthira tuta kindu giaku kia wira ni tondu we niwe Ngai uria njui na Ngai uria njitikitie ririkana ndi wira wa moko maku ona itari mwagiriru maitho-ini maku ndi wira wa moko maku honokia Ngai thambia utherie thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi no therie kigongona giki Mwathani roho waku mutheru arute wira ariguo ndeiga hariwe Ngai kigongona kia matu-ini njui ni uri hinya muingi na uhoti muingi ari yothe mari mabũrũri ma nanja na ari yothe mari bũrũri-ini wa Kenya bũrũri twendete muno othe ndamaiga moko-ini maku na ndaria kirathimo iguru riao
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Rĩrĩa tũrĩ koma, tondũ hĩndĩ no ĩrĩgĩkinya tũkinyie mĩaka 150 tũkome, mĩgambo ĩno ndĩgakoma, no ĩrĩaragia. Ũguo nĩkĩo nyendaga kwaria kiugo kĩ muoyo, kiugo kĩna ũhotani, na kiugo kĩna Ngai mũnene, nĩgetha ona rĩrĩa ndĩthiĩ kaburi-inĩ nginyĩtie mĩaka yakwa, ngaigania mĩaka, mũgambo ũcio no ũkaiguaga. Na angĩkorwo mahĩndĩ ma Elisha nĩ mariũkagia mũndũ, ndĩrarĩkirie kũmenya ona niĩ ndĩna hinya na wathani, ona rĩrĩa ndĩ kaburi-inĩ waigua kiugo gĩkĩ ũgacoka muoyo, wĩ mũrwaru ũkahona. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩragĩa na revelation ya mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Nĩ mahĩndĩ mathire gũtwarĩrwo mũndũ wakuĩte ita-inĩ, ahutania na mahĩndĩ ma Elisha agĩcoka gũtũra muoyo. Na niĩ ndĩragĩtua matua mega na marumu ma kwaria mũgambo wa Ngai, nĩgetha ona rĩrĩa ngakorwo itarĩ kuo, rĩu ti ũrĩa tweragwo Ibrahimu makiuga magĩka gũkandĩkwo, rĩu nĩ nginya mbica ikonekana. Kanitha wa mahinda maya rĩ, wĩra ũrĩa ũrutĩtwo, ndungata cia hĩndĩ ĩyo rĩ, mĩario ĩrĩa ciaragia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ ihinda rĩega na irũmu rĩa kwaria mũgambo ũrĩa wĩho wa Ngai, kwaria kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ gĩkaiguo nĩ thĩ ona rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ thĩ. Kũhanda mbeũ njega, tondũ angĩkorwo tũthomaga ũhoro wa Paũlũ na video-inĩ tũkĩmona no maatire, ũtuĩke ũcio nĩ Paũlũ, ũcio nĩ ng'ania, ũcio nĩ Moses, 10 commandments, na matioyagwo video, nĩ ekoima o ũguo. Ithuĩ tũroywo video tũkaingĩrio mĩtandao-inĩ, ũguo mĩgambo ĩno itũ no ĩgakinyĩrĩra andũ. Rĩrĩa Ngai aranguũrĩirie ũndũ ũcio ndĩrakena, na ndĩrakena mũno. Kiumia kĩu nĩ ngoretwo ndĩ mũthuri mũkenu, na mũthuri ũhoreretio wega nĩ Mwathani, na ngakena nĩ tondũ kũrĩ andũ ngoretwo ngĩtũngana nao a magegania mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga. Mũndũ ndagaga mũrata wake wa magegania, ona mũndũ ndaiyĩire thiri nĩ Godchild ũyũ Mũwaĩrici ũyũ nĩwe ndaiyĩire thiri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega, na nĩ ndĩrakĩmenya ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩra, na ihinda rĩa Ngai rĩagacĩra, maũndũ nĩ meigaga ũrĩa Ngai arenda, no ti ũrĩa mũndũ arenda. Mwathani arogocwo. Na nĩndĩretĩkia mwarĩ wa ithe witũ Charity Kĩnio wĩ mĩtambo-inĩ, nĩndĩretĩkia mũrĩ kũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Godchild, ndĩmwĩtaga Gathoni. Nĩndĩrariganĩirwo nĩ gũkũhe namba ciake cia thimũ, no nĩngũkũnengera mũtũngane na kũu na mwaranĩrie mũtungate Ngai, tondũ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, na Ngai na Ngai no mwĩhokeku. Nĩ my classmate, na niĩ kuma rĩrĩa ndoimire thukuru ndũnganĩte na my classmate o ũcio tu ũmwe. Acio angĩ ti kũrĩa mathire, na nĩ thutha wa mĩaka ta 30 mĩthiru. Rĩu ũgĩtũnganĩte na mũndũ mĩaka 30, mũndũ mũkianĩtie nake, mũndũ mũgimarĩte nake, mũndũ mũkũrĩrĩire nake, mũndũ ũkũĩ tondũ ona Godchild anjĩrire ngamwetha piũ nĩgetha he karũgano gaku ka wĩ thukuru. Nĩ ũkaheo ciothe Godchild, ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Na ngagĩkenera ũndũ ũcio mũno mũno, na ngoiga Ngai akĩmũrathime mũno na mwĩke wega, na ũririkane nĩ ndakwĩrĩte ũhoro wa mwarimũ wakwa wa CRE, nĩ mami wa Charity ũcio. Ngwĩciria ndanamũhe ũhoro wa mwarimũ wakwa wa CRE, njũĩ o ũmwe tu, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na tondũ nĩ njũĩ nĩ akoretwo thabarĩ na nĩ agĩkinyĩte o wega,
Ngai akũrathime ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio. Nawe mwarimũ wakwa wa CRE rĩ, githĩ ndũrakĩona ndiakũretire down, no ndĩragĩthomithia wega o ũrĩa wandutire gũthomithia tũhorerete na ũndũ ũcio ngakĩgocera Ngai mũno mũno nĩ tondũ waguo. Na niĩ nĩ njũĩ ona inyuĩ mũrĩ na tũrũgano twanyu mwĩ natuo, karĩa mũndũ enako, ka weekend ĩyo ĩthirĩte, ka matukũ marĩa mahĩtũkĩte, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Na ngakena nĩ tondũ nĩ tũthiĩte na mbere na kwĩruta kiugo kĩa Ngai na gũthoma kiugo kĩa Ngai, na rĩu ngarutana ngĩmenyaga ndĩna arutwo erũ twathomaga nao marenda gũthikĩrĩria ũrĩa mwarimũ wa CRE atũthomithagia na marenda kũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũrĩa wothe twarĩtie wĩ YouTube-inĩ na ũhoro ũrĩa wothe tũrutanĩte wĩ YouTube-inĩ, na ngakenera Ngai nĩ tondũ ndiũthomithĩtie Kenya tu, nĩ thĩ yothe handũ ya rũma, noguo nĩguo kwĩrirĩria gwakwa gwatariĩ na nĩguo kũhana. Nĩ ndĩretĩkia ihinda nĩ ikinyu rĩa thĩ ĩno ĩmenye kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ, na ngwĩraga maingĩ tũtigwĩtukania na thamaki na andũ arĩa marĩ igweta atĩ nĩgetha twambarare. Tũkũrũgama wega na kiugo kĩa Ngai, tũtekũmaid thahabu na fedha, tũkĩmenyaga nĩ cia gũthira, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũrathoma thĩinĩ wa chapter 13. Nĩ tũthomete chapter 1 up to chapter 13, na nĩ njũĩ nĩ harĩ maũndũ marĩa tũmenyete kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa tũthomete thĩinĩ wa Revelation, no mo tũgũthiĩ na mbere namo, na nĩ ngoretwo ngĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ciũria iria mũkoretwo mũkĩũria, na mĩgambo yanyu nĩ ndĩmĩiguĩte audio-inĩ, mathaithana manyu nĩ ndĩmaiguĩte, na andũ nĩ marenda mũno tũcokera Revelation, na tũtingĩcokera tũkinyĩte haha gatagatĩ, ariũ na ithe witũ, twambe tũmĩrĩkie nĩgetha okorwo nĩ tũgũcokera rĩngĩ rĩ, tũmĩcokere ĩgĩe cama mũno makĩria, ũkĩmenyaga nĩkĩ ũrathoma. Tondũ riboti iria ciĩ haha nĩ cia kuga andũ othe marenda ũhoro wa Revelation ĩcokerwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atwĩtĩkĩria tũgũcokera o ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, tondũ andũ nĩ hĩndĩ rĩu maraigua tarĩ hĩndĩ marambĩrĩria kwenda ibuku rĩrĩ rĩa Revelation, na nĩrĩo ibuku rĩrĩa andũ manetigĩra mũno kwaria ũhoro warĩo, no nĩrĩo ibuku rĩa mahinda marĩa tũrĩ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga, ona mũini wa rwĩmbo gĩteithio nĩ Ngai akiuga, gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marĩ ho thĩinĩ wa ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, na nĩ arĩa makũranaga ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũrorete. Mahinda marĩa megũka nĩ mahinda marĩa marathĩtwo nĩ Johana wa kũguũrĩrio. Nĩ twathomire na tũkĩmenya kũguũrĩrio nĩ kwaũ, tondũ andũ aingĩ manaiga nĩ kũguũrĩrio kwa Johana, na nĩ wega ũmenye Johana arutire ũhoro ũyũ kũ. Ũguũrio maandĩko moigaga nĩ wa Jesu Kristo, wa maũndũ marĩa aheirwo nĩ Ngai nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Ĩyo nĩyo ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nake agĩka atĩ, akĩũtũma kũgerera mũraika wake, akĩũmenyithia ndungata yake Johana. Na nĩkĩo kuona Johana nĩ mũhĩgĩrĩru mũno maũndũ-inĩ maingĩ. Ona ũngĩthoma ibuku rĩa Johana Injiri, John the Gospel, ndakũrire rĩ maũndũ maritũ mũno,
na rĩ maũndũ mabataraga gũtarĩrio wega, na ũguũrio ũyũ Johana aheirwo nĩ Ngai nĩ aheirwo nginya ũguũrio wa maũndũ marĩa ũteciragia tarĩ mo kana tarĩ guo. Nĩ harĩ mũndũ ngũtaragĩria ũmũthĩ ngamwĩra Johana nĩwe wonirio nginya kũrĩa thitoo ya marurumĩ ĩrĩ kũrĩa igũrũ kwa Ngai. Johana nĩwe wonirio ũhoro wa thitoo ya rũhuho kũrĩa ĩrĩ. Huho ici ihũraga andũ, ciunangaga mĩtĩ, marurumĩ maya, ngwa, mbura nene. Johana nĩonirio thitoo yamo, na nĩtũthomete maũndũ macio. Tondũ ngwatanĩro ya Johana na Ngai nĩngwenda gũkũririkania harĩa yambĩrĩirie. Mũndũ ũgwĩtwo John na mũndũ ũgwĩtwo Peter na mũrutwo ũcio ũngĩ wetagwo James, marĩ atatũ marĩ ngoro-inĩ mũno ya Jesu Kristo. Na rĩrĩa Jesu Kristo akinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kumagara ũtungata-inĩ mũritũ kĩrĩma igũrũ, ambataga na arutwo aya atatũ. Ũguo nĩ marĩ thiri nyingĩ mũno cia ũthamaki wa igũrũ marĩ nacio gũkĩra arutwo aya angĩ. Na nĩkĩo maandĩko mamwĩtaga ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma ũguũrio wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa magoka. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa kũguũrĩrio o ũguo andũ mara request tũcokere nĩ tũgũcokera, tondũ nĩ ũndũ ũtathiraga cama na nĩ ũndũ ũtathiraga taste, ũtũrĩte wĩ evergreen. No nayo ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio no rĩkũrutĩte maũndũ maingĩ mũno, no kohĩga ũhoro wa nginya makanitha marĩa mũgwanja ma Asia, na tũgĩciria ũhoro wa makanitha macio mũgwanja ma Asia ũkaririkana nĩ twathomire mũno ũhoro wa makanitha macio mothe na ngĩgũtarĩria. No thĩinĩ wa makanitha macio ma Asia nĩ ndĩrageragia gwĩka research yakwa makanitha ũmũthĩ ũyũ matariĩ atĩa. Ngona makanitha marĩa makĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru mabũrũri-inĩ marĩa manaka makanitha manene ũmũthĩ ũyũ matuĩkĩte museum, na ũmũthĩ ũyũ matuĩkĩte nyũmba cia gũthiĩ kwĩrorerwo ariũ na ithe witũ, tondũ ũhoro wa Ngai nĩ wathirire thĩinĩ wa andũ aya. Na nĩkĩo maandĩko moigaga Jesu Kristo oigire ndokĩte kũrĩ arĩa marĩ akwa kĩũmbe na makĩndega. Nĩkĩo gĩtũmaga wone Africans ũhoro wa Ngai wambararĩte mũno, tondũ ũhoro ũhonokio wokĩte kũrĩ Isiraeli makĩũreject na makĩũgũtha mateke no kiuma. No kũrĩ ithuĩ tondũ tũtiarĩ andũ a gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, twarĩ ndũrĩrĩ, Ngai witũ akĩrekana ithuĩ twamũkĩre ũhonokio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tondũ makanitha maya mathire magĩtuĩka museum, makĩtwo na indo cia goro mũno, makĩtwo makanitha manene mũno, ũmũthĩ ũyũ kanitha ũrĩa Ngai arabatara nĩ kanitha wa ngoro yaku. Atĩ Ngai ndatũraga hekalu-inĩ iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Gũtiramakania ciakĩtwo na thogora ũrĩkũ, gũtiramakania ciakĩtwo biti cigana kana yadi cigana, no Ngai ndatũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio. Kĩrĩa Ngai arabatara nĩ ngoro yaku, kĩrĩa Ngai arabatara nĩ meciria maku, na ũrutani ũcio wothe nĩ ndĩmũrutĩte nĩ tũthomete na tũgathiĩ tũkĩonaga mageca maitũ, ũru witũ, wathe witũ, na tũgathiĩ tũkĩhingũkaga maitho. Nĩ ndĩreciragia nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa pyramid nĩ tondũ wa mũndũ wetagwo Enoko. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ũhoro wa Enoko nĩ ndamũthomeire na ngĩmwĩra Enoko no gũthiĩ athire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, Enoko ambatĩte mbere ya Nuhu kana ambatire thutha wa Nuhu gwaka thabina? Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe nĩ njũrĩtio na no tũgũcokanĩria na no tũkũrania. Ngakiuga gatagatĩ-inĩ ka makanitha maya mũgwanja ma Asia makĩaria ũhoro wamo, gũtirĩ kanitha ona ũmwe ũtaracukĩrwo ũndũ, gũtirĩ kanitha ũtaroroterwo kĩndũ. No ariũ na ithe witũ, ũrĩa ngwenda tũmenye nĩ atĩ kanitha ũrĩa Ngai abatarĩtio nĩguo ti ũcio wakĩtwo nĩ moko ma mũndũ,
ti ucio wakitwo ĩka-inĩ 10, ti ucio mũthaka ũgemetio na thahabu na mahiga ma goro mũno no gakotwo tagakwo rĩngĩ. Nĩ kanitha wa ngoro yaku, na kanitha wa ngoro yaku maũndũ marĩa ũrabatara nĩ maũndũ manyinyi mũno: kiugo kĩa Ngai na kũmenyerera kiugo kĩa Ngai, ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na kwĩgwatĩra maathani 10 ma Ngai. Ũcio nĩguo kanitha ũrĩa ũrakenia Jehova Jireh ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩguo kanitha ũrĩa ũrakenia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Andũ nĩ macoketie cira wa Perigamo riko na nĩ wega gũkwĩra ũrĩa kũrĩ, na magacokia cira mũritũ wa Perigamo makĩenda macokererwo ũhoro ũyũ, na nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno, mamwe mamo wĩ namo, mamwe mamo nĩ ũmoĩ. Nĩ tũthomete ũhoro wa mũtumia wĩ haha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na mũtumia ũyũ nĩ nyonire mũndũ komentete ũhoro wake, twamwĩtaga atĩa? Tadirikaniai Jezebel, mwĩtaga Jezebel. Bwana asifiwe sana. Hagĩa mũndũ oiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ ũbatiĩ ũtarĩrie rĩngĩ, na ũhoro ũyũ nĩ ũbatiĩ andũ maũmenye, nĩgetha andũ mamenye maroho marĩa maratungata kanitha nĩ marĩkũ. Roho ũrĩa wambararĩte thĩinĩ wa matũũra nĩ ũrĩkũ. Ndagweta ũhoro wa Enoch tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũndirikanirie, nĩ tuigĩte nĩ tũgũthoma ũhoro wa pyramids iria Enoch atigĩte aka. Enoch nĩ atigĩte aka pyramids agĩcoka kwambata, ũguo nĩ arutĩte wĩra mwega, na nĩ ngũkuonia kũrĩa manyitanĩire, tondũ Enoch he rũgano rwake very interesting rũkoragwo rwĩ rwega mũno na Ngai nĩ ndakũhutĩirie hanini, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia na nĩ tũgũthoma maũndũ maya mothe. Nĩ Revelation 2:20 na gwĩciria maũndũ matari ũguo. Tũgĩciria ũhoro wa Jezebel makanitha-inĩ, nĩ roho mũũru wĩhithĩte. Nderirwo nĩ cũcũ wa kĩgongona ĩtagwo ndaimono njũgĩ. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta roho mũũgĩ wa Saitani. Roho mũũgĩ wa Saitani nĩ ũhotaga kũhĩnga andũ a Ngai na nĩ ũhotaga kũhĩngĩca andũ a Ngai na ndũtaũkĩkaga. Na hena ũndũ Professor kũnjũrĩtie, kana roho wa Jezebel nĩ ũhocagio harĩ mũndũ. Nĩ ũhocagio, ũkarutagĩra Jezebel wĩra, no ndũĩ nĩ Jezebel ũrarutĩra wĩra, ũreciria nĩ Ngai wa igũrũ ũrarutĩra wĩra. Na ena ruo na ũndũ wĩho, no tũtikwaria ndagĩka-inĩ ĩno, tondũ nĩ awonete bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ na makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndona nĩ mwanyita maũndũ macio mothe, na Waithĩra nĩ atuĩra Jezebel thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro etuaga mũrathi wa maũndũ, na nĩo makona makuĩte spirit ya diviners honoku. Nĩ diviners but ameokoka kabisa, na ũngĩaga kũmũtaũkwo, Jezebel endaga kũdominate. Nĩ arĩ spirit ya kũdominate, na nĩ arĩ spirit njũru mũno endaga kũhũthĩra, ĩtagwo kingly spirit. Na ũngĩona mũndũ nĩ akinya level-inĩ ĩyo, ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ level ĩrĩ ũgwati mũingĩ mũno. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ti andũ aingĩ metĩkagĩra gũkinya kingly spirit, gwathana na kuuga na gwĩkwo. No na arĩa metĩkĩra gũkinya, Ngai witũ nĩ amahũthagĩra, Ngai witũ nĩ amahũthagĩria wĩra, no na tuo tũbara tũgakorwo tũrĩ o tũingĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũgũthiĩ tũgĩcokagĩra maũndũ ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Na ndona twerwo nĩ tũthomete arĩa moragaga
moraganaga na moko mene. Riu ino ikoragwo ri refa ya kingly spirit, roho mũru wa daimono. Na kingly spirit ni yathanaga uke uragwo wi hari uri, neyo niyo athamaki mahuthagira kuragana, athamaki othe athi. Muthamaki ndangiuka na mucinga akurathe, muthamaki atumanaga uragwo, ni muthamaki wa kuraga no ahuthira guoko kwa mundu gukuraga. Mwathani arogocwo muno. Uguo maundu macio mothe gwiciria ni twa highlight na twanyita, na no tuona Grace Roman agituhe horo wa 1 Kings chapter 18, Jezebel na mundu gwitwa Elijah uria matwaranire. Bwana asifiwe sana. Na Teresa nake ni ingirira George Kiari oiga tuonire Jezebel ni roho ungikorwo ona thiini wa thuri, oiga atumia ni maingiriirwo muno. Riu hau agweta oiga na George Kiari ni maingiragwo ni roho uyu na Peter Kimani. Ngai witũ no mwega. Twatigireire thiini wa kuguririo 13 na nitwathomete muno uhoro wa laini ya 16 na nituthomete uhoro wa laini ya 17 na 18 nigetha tuingire uhoro-ini wa namba ino 666 ni namba ya mundu ikigerwo na ni namba iria andu aingi mekuingira thiini wayo mategutaukwo na matekumenya. Na ndimwirite maingi namba ino ekuingira thiini wa andu kahora tondu ni twikitwo test na tukonekana uritu witu wiku. Rebel ni turekirwo test na cindano cia covid na andu makirwo ni megukua matigo travel, na ngimwira covid yo ngimwira nyamu yo ni kuheanirwo certificate ucio ni mukuririkana uguo, na undu ucio gioka no kihinga. Riu ningi undu ucio ni tondu kwina andu kwina maundu marenda ku-eliminate thiini wa maundu-ini matiganite, ni ugucokio na ni ukurivaivwo ringi no karirikanathio nawe tondu wi haha ndwathecetwo. Uguo turenda uthii urehe certificate yaku kone wathecetwo nigetha nigukwambiriria tondu tu na andu mambiririe muno ku discourage wira-ini na kina maundu maingi na ngimage gutravel thina ucio no ukurivaivwo ringi. Na kiugo kia Ngai kiugaga murangeri angikona uru erekeire itura age kuwanirira uru ucio ngigoka thakame ĩrĩa ĩgaitĩka ĩgacokerera murangeri ucio. Bwana asifiwe sana. Uguo ni tuikitio thiini wa kigeranio-ini na tukonekana uhuthu witu uri utari. Ni tuikitio thiini wa kigeranio-ini ona thimu-ini ici tondu thimu ici ni urahingura na kiara na ukahingura na thithi, na namba ino ri igekirwo thithi na guoko kwa mundu. Tanjira igekirwo guoko kuriku. Bwana asifiwe sana. Na undu ucio ni hari mutumia waririre muno ajuragia kana ate thimu. Ngimwahi ndiraguthomithia nguguoyohie na ndiraguthomithia te thimu, ndiraguthomithia umenye na wikare ui. Bwana asifiwe sana. Na mundu mugi ndahana mundu muritu. Mundu thomete ndabiringithanio na mundu tathomete. Mundu wina umenyo na ugi wa Ngai no akurikanaga. Na githi mutiakinyitire uhoro wa gukorwo ni tuikitio kigeranio-ini na tukoneka uria tuhana. Githi ndwamenya gadget ino ya thimu ni kuite maundu maku mothe. Githi nduri wahingura ndikana amwe ni makire na thimu ici cia kuhingura na thithi ugeka uguo tu. Iyo ni experiment kurorwo kana namba ni karuta wira kana ni kuruta wira. Githi mirango yaku kwanyu wira-ini nduhinguraga na kiara. Ucio ni ugi, ni technology na ni njega na tugutwarana nayo uri hana. No uririkane no iratukuhiriria. Bwana asifiwe sana. Na no iratuhuthiria mawira 1 2 3 na no iratuma kumenyeke uria mundu egwikika kana egucorwo egwikwo nigetha acoreke namba ino.
uguo maundu maya mothe rona ni practice na tugitikanaria na andu haha ni practical irekwo na ni thiete ingiranite kahora tondu guka kwa Jesu Kristo kuri hakuhi ne hakuhi kugira kanitha muru wa Ngai. Andu aria mari thiini wa kiugo kia Ngai muno na andu aria mohigireire muno uhoro-ini wa Utatu Mutheru ni ndamwirire ugi uria ingienda tukorwo twinaguo ni woria tugutoria Ndamathia na ngimwira Ndamathia tukumitoria na thiini wa kuguririo ino mwena uyu ungi 12. Bwana asifiwe sana. Kuguririo 12 riu iyo ni thiri na ngikwira ni thiri irokira haha. Kiugo kia Ngai kiugaga haha ni ha ugi githio tithomete naho haha ri hena ugi ni ugi uriku urabatarania thiini wa Ndamathia-ini ici ni ugi uriku urabatarania thiini wa roho-ini uyu wa mucukani na thiini wa roho-ini uyu wa Ndamathia kana Saitani ni wa kumitoria Ndamathia no tondu ni utaririo wega ni maandiko thiini wa kuguririo 12 ukerwo atiriri na ni tuthomete nawe na ati kuria iguru Johana ni kuonio onirio uriru munene akiona uriru munene iguru na ni mundu wanja wihumbite riwa na akinyite mweri na maguru make. Mundu wanja Bwana asifiwe sana wihumbite riwa mwiri wake wothe na akinyite mweri na maguru make na akagia thumbi mutwe ya njata 10 na cigana na haha njata ngikwira atiriri njatari sana igitaurwo ni minaga gikeno kana ni minaga gucangarara na nikio gitumaga wone mikawe ria minene ya ikeno iringithanagio na njata. Ni kuri 5 star ni kuri 3 star ndika ni kuri 1 star gwiciria 1 star no ikorirwo i hau gathaje hau haitu kana gatura kau ka hau hani no star ici ingi ciothe njata 5 mukawa wa njata 5 ri mukawa wa njata 6 ri wa njata 10 ri. Bwana asifiwe sana. Ni kindu kironeka ni kindu githaka ni maitho ma mundu ona thibitari gwiciria ni iritagwo na stars ni kuri level 1 level 2 ndikiwe muno ndiuhigireire muno uhoro-ini wa kiria no ni njui andu aria me haha madagitari na manas na matrons aria Ngai agituhete ni mekunyita uria ndiroiga na no matutaririe wegega. Ni ukoraga ukaigua general wards thibitari njui level 5 iyo ni level 4 iyo ni level 3 ithiaga irititwo uguo o njata hari uria koragwo ikimini na njata ici 12 hari mutumia uyu ri hari uria ciaminaga no menya maandiko ma Ngai matwirire mutumia uyu ari na ihu riri akuite ri. Bwana asifiwe sana. Umenye ni gukayakayaga akirumagwo tondu ihinda ria guciara ni ikinyu noguo maandiko matwirire ihinda ria kwenda guciara ni ikinyu. Bwana asifiwe sana. Thiini riu wa kuguririo 12 na gugicoka gukioneka urirungi o iguru riu na no uronio maundu maya ni Johana uyu wa kuguririo uyu wari kimenyi kia maundu ma Ngai ati gugicoka gukioneka urirungi iguru na atiri ni Ndamathia nene ndune muno ndune ri ni kuga rangi ta wa gakaraku ndune muno ina mitwe 7 na hia 10 hia ici 10 ri uririkane ni tuthomete uhoro wa hia na hau thutha kuguririo 11 18 kuguo ni tuthomete uhoro wa hia na hia ici ri ni mothamaki maria marahukaga tondu ruhia ruothe rurugamagirira uthamaki ruhia o ruothe runene kana runyinyi rurugamagirira uthamaki na mothamaki mothe mathi na ngigutariria uhoro wa nyamu ino egwitwo dragon. Ngikwira dragon ihinda riayo ria guthamaka thi ni ikinyu na dragon ri ino tonga munene muno
na nĩ gũtawara thĩ kwa ihinda. So ũguo tũgathoma maũndũ macio mothe na magakorwo Ngai nĩ atũteithĩtie na tũkaguũkĩrwo nĩmo, na tũkaringithania na mabũrũri marĩa twĩ thĩinĩ wamo, tũkaringithania na matũũra marĩa twĩ thĩinĩ wamo na thamaki arĩa makoretwo magĩũka. Ngĩkwĩra ũthamaki ũrĩa ũtigarĩte nĩ wa thĩ na wa kanitha, na harĩa kanitha ĩnyitanĩire na mũmena Kristo, na nĩ muonete ũguo kanitha ĩkĩnyitana na mũmena Kristo, no nĩ andũ magĩciria. Bwana asifiwe sana. Muithiramu ndarĩ aranyitana na Mukristiano ũrĩa andũ mareciria, nĩ tondũ kĩrĩa mugaga nĩ kanitha na nĩ gĩtheru tikĩo. Na tũgĩthoma ũhoro wa rĩrĩa mũkona, na tũgĩthoma ũhoro ũcio thĩinĩ nginya wa Mathayo, atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa gĩa kũkiria ihoru, kĩrĩa kĩaririe ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai wothe nĩ amenye, na hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai wothe nĩ amenye, arĩa magakorwo me nyũmba igũrũ matikanaikũrũke. Ũhoro ũcio wothe tũgĩthoma na nĩ tũiguĩte. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio no 12 atĩ na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ mũnene igũrũ, na nĩ atĩrĩ nĩ ndamathia nene ndune mũno ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Nĩ ndatigĩrĩire nĩ ndakwĩra tondũ ndakwĩrire niĩ ndite ya kariko, nĩ tũkuoya rũhĩa rũmwe tũkĩroraga mothamaki 10 marĩa manyitithanĩtie thĩ. Matikinyĩte 10 wega, meĩtaga G7, mabũrũri marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ igweta, marĩa makoragwo makĩenda gũ-control economy ya thĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ no nginya ũinamĩrĩre athamaki aya wĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩgetha ũrĩe na ũnyue. No ngĩkwĩra thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ maitũ ma Afrika nĩ gũkũmenyeka athamaki arĩa mendete Ngai na manaroho, na nĩ gũkũmenyeka athamaki a andũ. Maũndũ macio mothe githĩ to tũkĩgwetete arĩ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ maũndũ wonete, nĩ maũndũ wĩ thĩinĩ wamo, na nĩ maũndũ wĩiguĩte. No tũtionaga tarĩ ũrathi ũrahinga, tuonaga tarĩ o wĩra tũraruta. No nĩ ũrathi ũrahinga wa gũkũririkania gũka kwa Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ mũno. Tondũ athamaki a kanitha monekaga ta manyitanire, popu kũnyitana na Mũithĩramu. Bwana asifiwe sana. No hatirĩ harakinya hau, hatigarĩte hanyeni na marigũ. Na nĩ ngũkũguũrĩria thiri ĩno na ngwĩre harĩa tũrĩ. Gĩkĩ no kĩgeranio-inĩ tũraikio, tũrorwo kana hihi tũrĩ o-raini. No ũririkane ũcio tiwe mũnene wa kanitha, nĩ mũnene wa kanitha ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ ũrĩa inamagĩrĩrwo nĩ andũ ake, kũrĩ ũrĩa tũgagĩrio nĩ andũ ake. Tarĩu niĩ ndĩ archbishop wa kanitha wa Theophilus, na gũtirĩ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ yothe, gũtirĩ archbishop ũngĩ thĩinĩ wa thĩ, na kanitha ũyũ witũ menye nĩ international. Bwana asifiwe sana. Mũngĩnjĩta rĩtwa mũndũ mũtheru, niĩ rĩu muge atĩ rĩu Gĩthirĩ tũrĩgwĩtaga Gĩthirĩ mũtheru, St John Gĩthirĩ, marĩtwa macio. Bwana asifiwe sana. Mũngĩkorwo mũrĩ atege nĩ uge wa andũ, tondũ nĩ kũinamĩrĩra mũngĩkorwo mũkĩinamĩrĩra mũndũ, mũrenda mũrorwo kana namba ĩno yakinyĩrĩra nayo imĩra nĩ mũkũhota kũinamĩrĩra mũndũ wega. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra ndirĩ ũndũ ngũmũhitha, ngũmũhe ũhoro wothe nĩgetha onokorwo nĩ mũndũ kũrengwo kamũtwe arengwo kamũtwarĩtie. Tondũ Stefano akuire arĩtie, Johana ũyũ wa kũguũrĩrio ona atwarwo gĩthima-inĩ kĩa Patimo, na nĩ wamenya gĩthama-inĩ kĩa Patimo kĩrĩ o thĩinĩ wa thĩ ĩno na kĩrĩ o thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũmwe mũĩ. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo nĩ harĩ mwanake wamũkorire akĩmũria mũrutani mwega, ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya ũthamaki wa igũrũ? Jesu akĩmũria, ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Na gũtirĩ mwega tiga o ũmwe Ngai. Mwathani arogocwo. Na akĩendaga kũmenya nĩ thogora ũrĩkũ angĩheo nĩgetha ahote kũruta mbeca, tondũ arĩ mũhũri wa biacara gĩtonga.
agae uthamaki wa iguru kana urihire thogora cash mane. Bwana asifiwe sana. Ati ukonjita mwega niki na gutiri mwega tiga o umwe Ngai. Jesu Kristo akiurio ni mwanake ucio atiririkana ni muthuri ucio, igika atia nigetha ngagaya uthamaki wa Ngai. Jesu akimwira thie wendi indo ciaku he thini. Eka mathabu aririkana uria mutongu uria okiraga tene guthie marigiti ya hindi iyo. Bwana asifiwe sana. Aigwa ni akwendia indo ciake he thini, uhoro ucio ukimurituhira. Jesu akimwira ni kuhuthiire gitonga kiage kuona uthamaki wa Ngai. Ati ni kaba ngamire tonyere kahoro ga cindano ngukira gitonga gikona uthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aroturuirira. Uguo gukioneka urirungi munene niguo turoiga, na uhoro ucio wa mutumia ucio wari na njata 12. Uhoro wa Damathia na nituhutitie ndune muno. Uhoro wa hia 10 nituhutitie ndirio haria thiini wa Danieli. Mitwe yayo iguru ikagia na manage 7 monene. Manage ni maundu maya twikagirirwo monene mothamaki wikagirirwo no tutirona tari urathi wa Ngai urahinga. Ngikwira kugwatwo ni kirumi ni mundu uri urahingia urathi na mundu uri uratuma urathi uhinge. Mwathani arogocwo. Mundu ucio ni murume na akagekwo muno ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na maandiko makoiga atiriri thiini wa Kuguriro 12 thiini wa Kamuraini ka 4 ati nakio githita kiayo giakururitie njata cia iguru gicunji gia 3. Uririkane Saitani akiharurukio thi ni gicuthi kia Damathia giathiururukire. Mundu wothe kiahutirie agikorwo ni aharurukio thi. Mwathani arogocwo. Na ngetikia gatagati-ini ka maundu maya mothe Damathia rĩrĩa yarugamire mbere ya mundu wa Jocio, no ririkana mundu wa Joyo akinyete riũa agakinya mweri ena njata. Damathia yetagirira mwana ũyũ aciarwo, ihuria mwana ũyũ imuonohe. Ruciaro rwa mutumia kuma rĩrĩa Saitani aharurukirio thi kuma iguru, Saitani akoragwo etereire ruciaro rũrũ rwa mundu wa nja. Leke ahuthire kiugo giki, Saitani akoragwo etereire ruciaro rwa mundu muka, tondu thi yakomborirwo na ihu ria mundu wa nja. Mwathani arogocwo. Kugerera ndaini ya Mariamu, Jesu agiciarwo muhonokia wa kirindi muhuro wa riũa, tondu okire ta mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ari na rithe witu, tondu riu ningi ni kwagia bara iguru, ni kwagia bara. Maandiko maroiga atiriri ni ndaroga hau hanini, na riri gukigia bara iguru, Mikaeli na araika ake magithie kurua na Damathia yo. Mikaeli no ni muraika wa Ngai uria murui bara munene, na ni muraika umwe wa aria me mituki, tondu hindi ya bara gutiendaga mundu kwigucia. Hindi ya bara kungigia bara ukoraga nginya mundu tari ihenya ni agia ihenya. Hindi ya uru ukoraga uru ucio mundu wothe ni araurira. Mundu thuaga na mundu tathuaga ukoraga ni arorira uru ucio. Uguo muraika uyu ni muraika umwe wa aria me mituki na aria rui bara na aria me ihenya muno uhoro-ini wa rui wa bara. Na muraika uyu ni ari na araika ake aria athaga na aria mamumaga thutha. Uguo makiarahura bara na Damathia no, na marahura bara na Damathia no, kiugo kia Ngai kiugaga matiga na gutorio ni Damathia yo. Tareke tuthome Kamuraini kau ga 7. Na riri gukigia bara iguru, Mikaeli na araika ake magithie kurua na Damathia iyo. Damathia onayo na araika ayo makirua nao, na matiga na kwihotanira, ona matiacokire kuona kundu ringi gwa guikara kuu iguru. Uguo ni niho Saitani okiria kiharurukio thi. Mwathani arogocwo. Na tondu Johana arona maundu maya mothe, na tondu araceria iguru na akaguririo maundu maya mothe, Bwana asifiwe sana. Uririkane
uririkane mundu uyu ni kuhuthirwo arahuthirwo ni Ngai. Ugurio uyu ni wa Jesu Kristo, ni muraika onengerirwo aukinyirie muri wa ithe witu Johana. Mwathani arogocwo na nigetha amuonie maundu maria matari hindi mategukinya. Na ningwirite ringi na ningugucokerera ringi, uira wa Johana nduri guku guothe. Uira wa Johana wi thiini wa kuguririo 21 no ririkane wa hano twathomeire maandiko macio. Ngikwira uira wa Johana wi thiini wa kuguririo 11 akiaria uhoro wa gutaririo uhoro wa iguru ena ruo runene thiini wa kuguririo 21 ati ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riria ria mbere ona thi iria ya mbere ni guthenga cia thengete igathira iria riria inene nario rigakiaga na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai rithagathagitwo ta muhiki agemeirio muthuriwe. Haha niho Johana hingukire maitho akiuga ni ndona unene wa iguru rieru, ni ndona ugo liri wa thi njeru, ni ndaguririo ndona muhiki uyu uraharurukio no muhiki uyu uraruo nake ni ndamathia ni uriku. Mwathani arogocwo ndika no turatorana uguo maundu macio mothe me mitwe-ini itu na ni turamaririkana na ni turamathoma na Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni ari tha nyingi muno. Uguo ngetikia riu ni twanyitanira wega na tutiuranitwo tondu ni twaigua muthaika uyu ri ni ahotanire bara, ni ahotire ndamathia. Na niho haha maandiko moigaga atiri thiini wa kamaraini ga 9 kuguririo 12:9 nayo ndamathia iyo nene ikiharurukio niyo nyamu ya thi o iria ya tene na noyo uria witagwo mucukani nagetwo Saitani uria uhitithagia kirindi gia thi giothe agikiharurukio othi onao araika ake makiharurukanirio hamwe nake. Na Ngai witu ni mwihokeku tondu twenda gwikara tukiririkana nario nigetha tuhote guthie na mbere. Riu twi haha uhoro-ini wa namba eno 666. Namba eno ni kutwiritio na gukamenyeka we kumiamukira ni raithi tondu wa utonga waku, tondu wa indo ciaku, ploti ciaku na maundu maria Ngai akwihokeire. Na tutikwaga kuruta wira, tutikwaga gwaka mafurati maitu, tutikwaga gwaka manyumba maitu, no tugwaka. No matikagiria tuone uthamaki wa Ngai, matikagiria twage kwinyihiria kiugo kia Ngai uyu iguru muno, na matigutuma twiyambararie kana twineane moko-ini mathi. Tutikwigutha githuri ni tondu Ngai ni atuhete nguo cia magarurira meri, tutikwigutha githuri ni tondu Ngai ni atuhete tukari twa kumagara natuo, ona ri twa maguru matatu, ona ri twa maguru meri. Ni urahaica kabaithikiri gaku na gagagukinyia mukira uria ungi narua utegutinda stage urugamite wetereire ngari ya muingi. Kamucara kau uheagwo kwanyu wira-ini gatingituma wiguthe githuri. Maundu ma mothe ni tuthomete uhoro wa kwinyihia na indo itikanatume urwo ni muoyo wa tene na tene. Indo itikanatume uranwo na Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Na tukiaria tukiuga ruoro ruru andu ni mekitwo pererezi wega, ni maroretwo wega na makonekana ni mekuhota gwikirwo ruoro ruru na ni rukuingirana. Nigwenda muno muno Ngai ni egutuhe ihinda twarie uhoro wa kanitha. Riu twi very serious na uria roho wa Ngai andeithitie tondu andu uria mareciria tiguo na uria andu marona tiguo na uria andu manathomithio tiguo. Tuthome githomo kia roho mutheru gitekudictatwo ni mundu nigetha warora ukona waigua gataukwo na wona ukamenya gitumi kia wone waigua gatuma ukamenya gitumi kia wigue. Mwathani arogocwo. Riu ni ndaruga ndi thiini wa haria tukinyite ibuku ria kuguririo, tukinyite kuguririo 13 Revelation chapter number 13 verse 1 up to 16 niho tukinyite na nituthomete horo wa 16 hanini 17 18 na riu twarikia haha no tukuingira ringi thiini wa kuguririo 14 tareke njokere yothe
thĩinĩ wa chapter 16, I mean verse 16, na nĩtũmaga atĩ andũ othe arĩa anyinyi na arĩa anene, arĩa atongu na arĩa athĩni, eyathi ona ngombo, mekĩrwo ruo guoko kwa ũrĩo kana thithi. Nĩtwahutahutirie hanini ũhoro wa ũtonga, ũhoro wa ngombo, na ngĩkũria atĩrĩrĩ, ũhoro wa ngombo na mũmĩathi. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩririkana wanjokeirie atĩa, tondũ rĩrĩ ndakũririe atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa kwandĩkĩte nĩ ruoro nĩathiĩ nĩagũra mũtu na hau. Nĩndakĩgũra mũtu tondũ niĩ ndĩmwĩtĩkĩrie kũgũra mũtu, tondũ ndĩmuore ruoro, tondũ gũtigakoragwo ũhoro wa kwendia kana kũgũra. Ngombo yakwa no ĩrĩe mũtu ũcio tondũ ti muore ruoro. Kĩarĩ ũkĩũria we, ngwĩciria nĩ ũkũririkana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruoro rũu, na nĩ ruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake. Haha nĩho andũ aingĩ morotaga kanitha ũmwe. Na haha nĩ njũĩ ndingĩendwo na ndingĩiyũkio nĩ arĩa manathomithia gĩkũnjo gĩkĩ, no rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorota kanitha ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Namba ĩno ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ? Namba ĩno ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ? Tondũ gũtikendagio ona kana gũkagũrwo, mũndũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia tiga o ũrĩa wĩna ruoro rũu, na nĩ ruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake. Tondũ andũ arĩa erĩ manyitanĩte othe nĩ amena Kristo rĩ, no gucie ĩri ũmenye ũrĩa ndĩroiga rĩ, nĩ amena Kristo rĩ, hau Kristo arokĩra ha. Tondũ andũ arĩa erĩ maroneka manyitanĩte othe nĩ amena Kristo rĩ, kĩrĩa menakĩo nĩ roho wa Jezebeli rĩ, nĩguo rathamaka rĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩguo rathamaka, arĩa erĩ manyitana rĩ, othe nĩ amena Kristo, no ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo. Nao nĩ meyũĩ, ithuĩ tũtirĩ a Ngai mũnene, roho ũrĩa ũthamakaga kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũyũ nĩ mũmena Kristo, wanyitana na mũmena Kristo nĩgetha tũhingwo maitho. Tondũ we ũtũraga wĩcirĩtie mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, no ti mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio no mũmena Kristo. Nĩ psychology ya ndĩrageria gũthakwo nayo. Na nĩ hegũka ũndũ hoimĩre ũndũ mwega, andũ megũtaũkwo na mekũmenya. No amena Kristo aya erĩ manyitanĩte nĩ mekũhĩnga a Kristo aingĩ, na nĩ megũthararia wĩra wa Ngai mũingĩ mũno, nĩ tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa nene ya ĩna wariĩ mũnene. Ĩna wariĩ mũnene mũno. Na njĩra ĩno ĩna wariĩ mũnene nĩyo andũ othe morĩire. Na magongona marĩa mararutwo magongona nja ya makanitha. Na magongona marĩa andũ aya mararutithia andũ ao nĩ magongona ma kwambararia mĩhianano matekũmenya. Ĩkainĩrwo na ĩkehumbĩrwo nguo cia goro mũno, na ĩgathiĩ yumĩtwo thutha mũno mĩhianano ĩno andũ matekũmenya. Tondũ kanitha-inĩ nĩ ciatuĩkire museum, magathondekerwo kĩndũ gĩtagwo festivals, iria ithiagwo magomano-inĩ ma njĩra, iria ithiagwo kũndũ gũtiganĩte, iria ithiagwo matũũra-inĩ moimĩte ngai icio ciao thutha. Ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, ũcio nĩ mũmena Kristo. Hegũkĩra ha ũndũ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ ha ũgĩ, wona he ndũhio he menyerere. Ingĩtua mũndũ wa Ngai na ndirĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũgwati, tondũ nĩ ngũhĩtithia andũ aingĩ mũno, nĩ ngũnyararithia wĩra wa Ngai mũno, na andũ othe mekũnyuma thutha mwĩ ndĩ mũndũ wa Ngai, no rũciũ nĩ ngacoka hau gũka ndĩmere no itherũ ndĩrarĩ narĩo, mũgwĩka atĩa? Na hau nĩho tũrorete.
Bwana asifiwe sana. Tondu kuri andu me thiini wa roho-ini wa mumena Kristo matoi oni gwikora mekorire makirumirira na roho wa Ngai nie kugia iguru riao amagarure meciria amagarure ngoro ciao na amahonokie mekuruta wira uria iguru rikumatha rirute na mekuruta wira uria mathiriirio ni Ngai kuruta. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai witu amurathime maundu maya ari Ngai ni atuteithie na atuhe ugi na umenyo na Ngai ni atuteithie na atuhe ugurio nigetha tumenye tubatie gwika atia, tubatie kuigua atia, tubatie kuona atia, tubatie gweterera ki kana twetereire undu uriku. Uhoro-ini wa namba ino ya mundu yanakuithio kanitha imwe na imwe, yanakuithio makanitha mamwe na mamwe. Bwana asifiwe sana. No ni tukumenya uria roho wa Ngai arenda na tumenye uria roho arera makanitha mahinda maya turi maithiriro. Tumenye uria roho mutheru arenda na ugi uria Ngai witu arenda tuhuthire nigetha andu ake mohige. Na kio ndamwirire riu ni ngumuhe uhoro uria tarie na uria hana. Onokorwo ndi ndamuhitha ndundu kana ngamuhithirira maundu mothe riu ni mekumbuka uria matarie na uria mahana. Maundu mothe ni mekumenyeka uria Ngai witu atarie na uria Ngai witu ahana na uria Ngai witu arenda. Ni wega ni tondu wa ihinda riri Ngai atuhete na mahinda maya Ngai witu atwitikiritie gukorwo tugithoma kiugo giake, tondu kuri hindi ri kinya ndumege na yanagia mukionagira mwana miigua mwana mirorera na gukaga undu ungi ungikwo. Ngai amurathime muno muno ari othe manyitagirira wira uyu wa Ngai na ari othe makoragwo makihoera na njira ino na iri ingi ni tondu wa wira uyu kiumbe. Ni wira wina Ngai munene na wira wina Ngai muingi na uria njitikitie uria kirindi kireciria tiguo na uria andu mangienda tiguo no uria Ngai witu arenda niguo. Na tondu Ngai ndahithaga ndundu ngakena ni tondu wa kumenya ndi murata wa Ngai. Ngai ndangihitha murata wake ndundu. Ngai ni aguragiria arata ake maundu mothe. Ngaria kirathimo iguru riaku we muthuri uyu we mutumia uyu mwanake muiritu na mwana munyinyi. Ngaria kirathimo iguru rianyu na ngaria utugi wa Ngai iguru rianyu. Ngaria kirathimo iguru ria ciana cianyu, anake anyu na iritu anyu, tucucu twanyu na tuguka twanyu. Ngaria kirathimo iguru riao na ngetikia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ari hamwe na ruciaro rwaku. Ndukae gutangika ngoro ni tondu wa mwana ucio wa muiritu, ni tondu wa mwana ucio wa mwanake guoko-ini kwa Ngai. Ndukae gutangika ngoro ni tondu wa muturire waku. Menya we wi guoko-ini kwa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Andu aria othe tunyitanagira nao mari thiini wa mabururi ma nanja na aria othe tunyitanagira nao mari thiini wa bururi wa Kenya thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV, Ngai amurathime muno muno na mwike wega ni tondu wa hotani wa Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo twi thiini wa kuguriri 13 tareke tuthome kamuraini ga 17. Na ningi ati mundu ona uriku ndakahote kugura kindu kana kwendia kindu tiga o uria wina ruo ruru, na ni ruo ritwa ria nyamu iyo kana namba ya ritwa riake. Mwathani arogocwo. Ni twaritie na tukanyita wega muno muno uhoro wa namba ino na tugataukwo uhoro wa andu aya mundu utekuhota kwendia na utekuhota kugura. Uguo na ngaragu ni gukugia na ngimwira ni gukurura muno na kugie mbara iria yonirwo ni mundu ugwitwo Isaia thiini wa itura ria Magidoni. Bwana asifiwe sana. Akimirathira na akimiariria. Ngai witu ni mwihokeku muno ari na rithe witu. Mandiko makoiga thiini wa kamuraini ka 18 naho haha hena ugi. Ugi ni twaririe nawe na tukirana ugi uria tungiheo ithuĩ ta andu a Ngai ni uhoti no menyo no tauku wa kuhuthira thakame theru ya gaturume, na ugi uria ungi tungihuthira ni utorania wa uira wa tunua twitu tondu niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Iyo ni step number 1 ya kumenya haha ni ha ugi. Ni ugi uriku urendekana
nĩ ũgĩ wa gũtoria ndamathia, nĩ ũgĩ wa gũtoria nyamũ ya thĩyo na nĩyo mũcukani, nĩ ũgĩ wa gũtoria caitani. Ũgĩ ũrĩa ũrendekana wa gũtoria ndamathia nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũira wa kanua gakwa. Ũgĩ ũrĩa ũrabatarania wa gũtoria caitani nĩ ũrĩkũ? Nĩ thakame theru ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ tũtarĩirie no kanyita. Amu nĩ namba ya mũndũ na namba yake nĩ 666. Maũndũ macio mothe nĩ tũthomete no kamenya atĩrĩrĩ, already nĩ tũigĩtwo ratiri-inĩ. Harĩa andũ mateithĩtio nĩ Ngai na makĩina rwĩmbo ndĩ ratiri igũrũ. Ndiũ ũrĩa rwathiaga ndingĩririkana. Etagwo Lecho na ũcio wainĩte. Ndiratiri igũrũ mwathani wakwa, gĩthimo mawega na maũru makwa, ndagũthaitha ũreke mawega maingĩhe, wega waku ũritũhe wa caitani ũhũthe. Nĩndaririkana chorus wega, ndiũĩ kana nĩguo yathiaga. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngai amũrathime na mwĩke wega ariũ na ithe witũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka ibuku rĩu mbere thutha thoma, tondũ nĩ rĩgũtũtwara mabuku maya matigarĩte nĩ megũtũtwarĩrĩria haha harĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa kuma kũguũrĩrio 13 kuma raini ya 11. Nĩ ndamenya nĩ icokeretwo kũndũ kũingĩ mũno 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 na gũkũ thutha, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na reference iria ciĩho nĩ nyingĩ mũno, iria ciĩ mũtwe, iria nyandĩke, iria roho wa Ngai araheana nĩ nyingĩ mũno, na ciothe no tũgũthiĩ tũkĩroraga nĩgetha tũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ kiugo na mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ aromũtũgĩria maũndũ-inĩ mothe. Ndaria thayũ, ndaria ũtugi wa Ngai, na ndaria gĩkeno kĩa Ngai, na ndaria ũtorania wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu, na ndoiga wĩra ũrĩa mũrutaga, indo iria muonaga na thigino ĩyo itikũhurunjwo nĩ caitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũheana indo ciaku, namba cia thimũ ciĩ hau, akaunti namba ya kanitha ĩ hau, paybill namba ya kanitha ĩ hau, namba citũ cia thimũ ciĩ hau, o ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai. Rekei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkũnjĩroragĩra, ũgũthikagĩrĩria mũgambo waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũhe rĩa gũkorwo tũkĩaria na tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ kũrũa mbara citũ, ona ciaingĩha na ciongerereka wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩkenia na maũndũ ma thĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndaria thayũ na ũnene wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ngai ĩtĩkĩra kũmeguũrĩria, ĩtĩkĩra kwĩyonithania igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twetĩkia na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Kuhoya na guthathaiya ni kuigaga ngoro na uturo witu mbere. Twinyarĩrĩ-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ma, tondũ no watona tuonaga na rĩrĩa twarĩ kũu Babironi tũriohe mawaganu-inĩ, tũinamĩrĩire kuo nĩgetha tũrĩe na tũnyue, no nĩ gũkũrakaria twakũrakaragia. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩre tha gatũrũme karĩ riri. Na nikio kiumia giki gĩa tarĩki 14 mweri wa 4 tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa worship experience kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, twanĩrĩra tuoiga we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Tũteithie ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai na njĩra ya nyĩmbo tũgĩtongorio nĩ Apostle Ruben mena Theophilus Band. Tumuhoe na manaroho. Unastahili kuinuliwa usiku wa leo. Mwambie Mungu, moyo wangu una sababu ya kukuambia ni asanti, una sababu ya kukuinua, una sababu ya kukuinua usiku wa leo. Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ wĩ mũtheru, nĩguo tũiga mũthenya wa ũmũthĩ gũthera nĩwe Ngai. Oroho tutongoretio nĩ Roho Mũtheru turike thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai na Bishop John Gĩthĩrĩ. Mũthamaki Beni-Hadadi akĩhetera mũndũ ũgwĩtwo Elisha, Ngai aramũhe ũũgĩ ta wa Elisha. Nĩ tarĩki 14 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Theophilus Church Githurai 44 ĩ along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Station. We mũnyiti ũgeni. No muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mundu na kamenyeka
ni kuga na gwika wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Manitio jae no mumeui nonga yakwo wenda kikaga twĩgũithie ibere ya Ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Twĩra kũmakĩra nĩtũetwara
twara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tumiana nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe
akĩmũrĩkia Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
thunyeria mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku koimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kaboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku koimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku koimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao
kĩũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
mwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba to magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
mũthĩ no kũruta cira na kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno onao araika kũu nĩ makambĩrĩria kũinaina nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe no kũruta cira na kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na caitani